Nindagicemania na mundu akienda mundu ikambia atwira etagwo na kana na arenda mundu hana atia tondu thiku ici ndigua makiuga tall dark and handsome ndirakimenya kana nie ndi umwe wa acio mtu anza kwa majina yako Hama ito njĩtagwo Maritha Wangui kana nyina wa Purity. kana nyina wa Purity muthuri wao Ndiye na muthuri. Serious? It's very serious. Na mtoi? Mtoi? It was just ni haria by mistake coming by mistake coming by mistake. Wangapi watoi wangapi? Mmoja. Kijana ama mvulana? Kijana ama mvulana? Msichana. Ala. Msichana? Anaitwa nani? Purity Nyambura. Purity Nyambura. It's your mom or it's your my baby mom. daddies? My mom. Your mom? Yeah. Kwa nini hauko kwa kina baby daddies? It's a long story. It's a long story. Story for another day. Yeah. Hautatupea leo? Hapana. A hit kidogo tu. Asha. Hapana. Ni very complicated, very sad story. So sipendi kukumbuka. Haya. Toguo tweterera muthenya ni ugatwira. Sawa, nitakutafuta kwa live. Tukua kwa live. Na urenda muthuri? Ndenda muthuri. Uhana atia? Ini muthuri wothe but akorwo very truthful. Truthful. Awe mwaminifu. Ndio ndiko ndenda sijui tall short and handsome. No. Mimi nafanya vice versa. Hata kama ni ile sura kama ya Sipo Sipo boy. Unajua Sipo Sipo boy? Anakorwo kwa hana mundu uguo hata kama ni nugu. Yes, as long as ako na clean heart. Yeah. Huyo ni bado tu ni mzee. Tuko chonjo. Tunakuja pande hiyo. As long as ni mzee. Uko sawa? Ati muthuri mukuru. Ta miaka igana uguo? 27 nginya 30. 27? Nginya 30. Nginya 30 toleo ni igana? Na 25. 25? 25 dari githania na mwana na miaka igana? Mwana na miaka 3. Miaka 3? Ano watengereire we. Ama ni by mistake? Ngao kile by mistake. Reka tu kwa serious. Tugatirire muthuri urenda ina miaka 27 mpaka 30. Haya muikarage kwa muikarage. Nie. Nienda kajware gicagi kwao. Haria araikara niho ndikaraga. Yako araikara gicagi? Gicagi tuikaranagia nake hau. Muikaranagia aithe tu ndiramini atirire. Kuri ungienda kama ako job place fulani na nipaka aende, take me with him there. Kama ako na keja huko. Muende huko sasa. Haya tu atiriri. Mnakaanga hapa town, Nairobi town. Pacific together Nairobi Mweki. Katuge mutuhuthire Mweki. Ako tuge aikara muikaraga Mweki. Na rutaga wira town kana Githũrai 45. Mũrĩthia na kana muikaraga Githũrai 45 kana muikaraga Mweki. How it's a bit challenging, but aikaraga Mweki na kiria Githũrai na Kararai na ena nyumba araraga. Acha Githũrai. Githũrai ni kwa wira, Mweki ni mucii. Mweki ni mucii kuria komborete mwenyewe. Then it's okay. Aikaraga mucii. Acha ndaigua urauga atiriri. Ndakandiga hari andu ao. Fatari na inukage mucii hwaini. Yeah. Oguo no gutu urenda. Oguo no gutu ndirenda. Ni gutuhe namba ya thimu basi. Namba ya thimu ndingimwe live. Namba ya na mtandao nakuitaje? Martha Ngugi. Martha Ngugi. Toguo magwethe Martha Ngugi. Na tondu we nwaria make ewe ungimuchi. Nie. Do the necessary. Afanye vile aweza kufanyiwa, si ndio? Mimi sitakucheat na usinicheat. Mutigachitane. Na rume no aria. Na haiwa ni wakumwina kanyumba. Acha, tiga guthukirio nawe. Na nyinyi msiaribu hapo, nyinyi. Haya msiaribu hapo. Haya, ewe ndagamucheat na kidaga gucheat. Yo ewe taruwe ungimucheat. Haiwezekani, never. Never. No ametarege baby dad. Aya ni ukanywereire. Etarege baby dad cia ngihura mwi. Ni ahuragira thimu tiwe wane mana kani athamaga ahurira thimu. Onake ndoi. Andeka mwana athamaga na mtandao-ini busite mwana na nguo cia thukuru. Ni ari agikana nyuaga ke. Ndoi. Ne mara ngomo sikora kwanako. Ndoi. Wahejio ni make. Ahejio ni make. Na kuna hii challenge wanapitia. Hebu kwanza tuangalie challenges ambazo wewe ni single mother? Yeah. Single mother wanapitia, si ndio? No wewe utigiwa single mother tondu bati kwaga ukiagita. No igoro mundu ndirakinya miaka 30. Jikaraga na mali tabi challenge kwa tondu arere. Hata ukiwa home kunilo na wazazi wanakuuliza utolewa lini. Lazima mchokane wewe. Kitu gatiriri. Tondu wagia mwana we muciri. The big challenge ile wagia ile we muciri ni
Niĩ ndiageire challenge ndĩ mũciĩ, ndageire challenge after ndagĩa mwana. After wagĩa mwana. Ndambire kuoya mũciĩ. Acha ndĩramenya atĩrĩrĩ, after nĩwona nĩwamenya wĩ mũritũ. Nilikuwa naimba hakuna challenge nilipitia, walinihandle tu vizuri. Wazazi, mbona ulikuwa ikaneneha wewe msi? Ulikuwa nyumbani ama ulipotea? Mieri 8. Utigĩte mweri ũmwe ũgĩe mwana. Nĩguo yonekanire. Rĩu after kũgĩa mwana rĩ, aciari makũhandũrire atĩa? Walinichukua vizuri wakatake care of me, but ile baby dad alipiga simu ona utalishajiria. Ciambĩrĩirie. After wewe kũgĩa mwana na ciambia na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ arahũra thimũ ndateithia mwana. No thimũ tu. No thimũ tu na hata ũndũ arakwĩra wĩna kũrĩa ũrĩ. Ndagũtũmĩra nginya cukari. Yaani ni wale wanakaa kama chanja. Ni kuingiza tu na kutoa. Simu after imejaa moto ni hivyo tu anatoa. Anaenda tu zake. Then anataka tu kurudisha chanja pale ilikuwa. Ama anataka nini? Akuhũra thimũ after mwana. Mwana ena miaka ena mĩeri igana. Ate mĩeri kana mwaka. Mwana ena mwaka ndio akũhũra thimũ. Toguo endaga gũcokia chanja mwaki-inĩ. Alipatanga wrong number. Tondũ niĩ ndihakagwo macũrũ. Mũgĩkũyũ wa kũrĩa kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ gũkũ Kiambu, ndereirwo Lamu. Lamu. Aya Lamu Pakitoni. Ngwendaga kuuga atĩrĩ wĩ Mũgĩkũyũ wa Kiambu arĩa wauga matihakagwo macũrũ. Ndihakagwo macũrũ niĩ. Mwana challenge cia mwana iria ũkoretwo wĩnacio tondũ nĩ rĩa mbere ndũrĩ na mũthuri. Nĩ mwana arwara wakorwo ndũrĩ na mbeca thimũ-inĩ nĩ emergency waga nĩ kũhũra thimũ karahũra thimũ yake na ndarĩoya. Ndarĩoya. No wageragia kũmũhũrĩra? He hĩndĩ mwana arwarĩte na ngandĩkana 400 nĩgetha ethwo cindano gĩthũri kĩhingũke. Ndahũra thimũ ahũrire 3 good months. 3 good months. Ũmũthĩ angĩtonga piũ rĩ? Nĩ atonga ndingĩcoka. Siwezi. Ũcio niĩ ndingĩcoka. Ndũngĩcoka? Ĩ nama. No kĩhaga kurumaga. Siwezi. Njoka nĩ ũndũ wa mbia. Aca reke tuge atĩrĩrĩ. Reke tuge atĩrĩrĩ. Nĩoka na aciari ake. Nona? Noka na athuri maigana ũna. Acoka oka na ngari nene. Oka na mbeca. Onauga atĩrĩrĩ onokorwo ti gũgĩcoka no rĩ. But nĩngũkũnengera mbeca ici cia mĩaka 10. Mwana athome hanini. Mwana nĩ wake nĩ abatiĩ nĩ gũthomithia no niĩ ndirĩ wake. We nĩ wotarĩ wake? Niĩ ndirĩ wake. Ona igua nayo ũrakĩrĩra o hau. Mwana nĩ wake. Nĩ wenda kũmũthomithia nĩ ngũthomi. Nĩndĩcio no ndĩrathomithia. Ĩni. Toguo hau hatirĩ na icio. Haya, ũngĩkĩrwo atĩrĩrĩ oke kuona mwana. Aroka kuona mwana nĩ amenya kĩrĩa arĩaga. Aroka kũgeithia mwana. Nĩkwenda ndĩkare kũgwa rĩstaki. Kila mtu akare. Nĩatarĩre mwana kinya mĩaka 18 na ethe baba wao. Mwana ethe baba wao. Akinya mĩaka 18. Na ndĩcangĩnjĩ nĩ ngũmwĩra baba handũ fulani. O toguo oria. Angĩrĩ no ndĩmwĩra hatirĩ ndingĩmũhitha. No ũngĩhika tha ici wona mũthuri rĩ ndũngĩtiranĩra nake. No angĩrĩ na ndeithagia. Toguo ũngĩonia baba mwana ũrĩa ararera mwana ũcio nĩwe baba wao. Ĩni no ndamenya mwana agimara nĩ warĩũria tondũ njiguaga ũũ no nĩguo ngĩmwĩra yes. That's the reality ndamũhithĩra. Haya ni sawa nĩtũgũgĩcemania twaragĩũkia rangia maingĩ hanini o maingĩ hanini. Gũkũ nĩ Kiambu. Twĩ Ndenderu. Twĩ Ndenderu. Sasa tupatane kwa TikTok. Saimo wahana.